Harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa Jesu witũ kũnguĩra mũtharaba-inĩ, na kũmenya nĩ Mũrũ wa Ngai, na gũtaũkwo nĩ ma kiugo gĩake ũrĩa kiugaga, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra kũgomana niĩ nawe, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũgoce Ngai hamwe, na twĩhokere mahinda maya, mathaa maya, twĩhokere Ngai witũ, na nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. O kũrĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, Ngai witũ amũrathime mũno, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungati wa Ngai. Ngai kũrĩ ũrĩa akũharĩrĩirie, o na niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, o na niĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Niĩ nĩ hotanĩirwo gĩkuũ, nĩ hotanĩirwo mogwati, nĩ hotanĩirwo mĩrimũ-inĩ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ tũthomangĩte raini cigana ũna, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini raini ya 7, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ũgerie kũnyita harĩa twatigĩrĩire, na nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩririkana na akĩmenya, na nĩgetha tũtwarane hamwe, hatarĩ mũndũ ũkũrĩrwo nĩ ũhoro, na kana mũndũ ũgwetherera ũhoro. Na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Caitani na andũ ake, maraharĩrĩrio nĩgetha mang'aũranie ũthamaki wa Ngai. No ũthamaki wa Ngai ndũngĩng'aũka nĩ wĩhandĩte, ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia ndamathia, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia nyamũ ya thĩ, na nĩyo nyoka na nĩyo mũcukani. Ũthamaki wa thĩ ndũtoragio nĩ maroho ma kuma kũrĩa kusimu. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake kahora o kahora, tũgwatĩirie mũno na twĩrutĩire mũno na twĩnyihĩtie mũno, na tũkamenya ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mathugundĩtwo, marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ, mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio, kũrĩa kũraikarwo thĩ. No ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai na ndarĩ ũndũ ahithaga mũndũ wake ndundu. Maũndũ mangĩ Ngai nĩ aragia ũkona korwo ũndũ ũcio mũndũ no one ta ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mũndũ no ecirie ta ũrarĩ wabici-inĩ icio, mũndũ no one ta ũrarĩ mũkawa-inĩ ũcio ũraciragĩrwo, festry-inĩ ĩyo ĩraciragĩrwo, nyũmba ya mũndũ kũu kũraciragĩrwo, na andũ no mahũrane mĩtwe mũno. No ngakenio nĩ Ngai tondũ aceraga tene na agakinya tene. Rekei tweherie roho wa mwĩtĩo na roho wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ Ngai witũ ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro ici citũ. Ngai arabatara ngoro ĩ yothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ka 7 atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai nĩonanagia maũndũ marĩa mathugundĩtwo. Na ndũkonanie ũndũ mũritũ ta ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũkũĩ, your brother in law, your real brother, your sister in law, your yani family members. Kana ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe. Tondũ acio nĩo maihũrĩtie ndeto kanua, nĩo maiyũrĩtie ũrũrũ wa ngoro, nĩo maiyũrĩtie maũndũ maingĩ moru, no Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra tũhunjanĩrie na tũhunjĩrie matigari ma wĩra wa Ngai, atĩ hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. Na rũcinĩ rũrũ nĩngwenda gũkwĩra Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ nĩatũhotanĩire. Ngai witũ nĩatũririkanĩte. Tigana na andũ arĩa marathugundĩra Jehova ũru. Nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ciana ciao, nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio ũhinganda wao, na ũrigithathi wao nĩ gũtunyũkithio megũtunyũkithio. Na ica rĩtarĩ kũraihu, Ngai witũ nĩekwĩonania ta Ngai, hinya wa Ngai witũ nĩũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũhunjanĩrie, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa gĩthugundĩtwo, ũhunjie tu, we ũthiĩ na mbere tu na kwaria kiugo kĩa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, warĩrie nginya matigari ma Isiraeli, ũmere ũhoro wa ũhonokio wa Ngai. Na arĩa mohetwo cioho-inĩ cia ndaimono, warie kuohorwo igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ itigari rĩa Ngai nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwanake ũcio waku ũrona arokĩra akanyua rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, menya tondũ we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na we nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai, we nĩwe matigari ma wĩra wa Jehova, menya o nake nĩ matigari ma Jehova. Mũirĩtu ũcio waku ũrakũgia na ndawa cia kũrebia, ũcio ũrakũgia na waganu wa mĩthemba yothe, ndũkae kũmakio nĩwe. We githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ? Ũcio nĩ Mũisiraeli na nĩ matigari ma Isiraeli na nĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩ njũĩ ciana citũ no ikorwo itarĩ njega. Ciana citũ no ikorwo mawaganu-inĩ, no ikorwo maũndũ-inĩ matiganĩte, no ndĩrenda kũ declare rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o kũrĩa marĩ ona makomete mĩtaro, o kũrĩa marĩ ona marĩ nyũmba-inĩ cia ũmaraya na ũtharia, ciana citũ nĩcio thamaki wa Jesu Kristo. Caitani ũigue wende kana ndwende, ciana citũ nĩ matigari ma wĩra wa Ngai, nĩ matigari ma wĩra wa Jehova, na nĩ matigari ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, Na ũmenye we nĩwe matigari ma Isiraeli, we nĩwe ũtigarĩte. Kũu ũrĩ wĩra-inĩ, kũu ũraruta wĩra, tiga gũtangĩka nĩ anene aku, ũguo maragũthiĩra, ũguo marakũhatĩrĩria, ũguo marenda ũbutwo wĩra, we wĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Wĩ matigari ma Isiraeli, na ũrerwo ũmahunjĩrie, tondũ we ndwĩhokete wĩra ũcio, wĩhokete Ngai. We ndwĩhokete biacara icio, wĩhokete Ngai. Tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩrĩ o harĩ Jehova, Ngai Mũũmbi wa igũrũ na thĩ. Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na rũciaro rwaku, na rũciaro rwaku rũtikũiywo nĩ ndamathia, mũciĩ waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, ũtũũro waku ndũkũiywo nĩ ndamathia. Tondũ ihinda rĩrĩ ndamathia ĩrũrĩte kũrũra, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũndũ wa nja, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũtumia, ĩkĩenda kũhuria na kũmeria rũciaro rwa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Wethukia mwĩrĩ waku, waigua wĩna ũhotanĩirwo nĩ Ngai, uga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkarore kũbutwo wĩra, ndũkarore kwaga wĩra, rora hinya wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete wa kũhota gũthoma kiugo gĩake na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũtũũro waku tiga kuona ta wainamanire, ndũinamanĩte mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũtũũro waku nĩ ũrũgamĩte tondũ ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Jehova, ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai nĩgetha andũ mathomage nawe, na andũ merutage nawe, na andũ managĩrĩre makoiga ngoga ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ igũrũ rĩaku, uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩaku, nawe ũkahota kũruta ũira na ũkambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa maũira na tũrĩtoranagia na ũira wa tũnua twitũ. Ira rĩrĩ ona mũronaga ngĩingĩra kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ, ndĩratindĩte ndĩtwo nĩ nda ta mũndũ ũgũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wĩ ũira waguo ona nĩ gwĩtana ndĩretanire, nĩ ndereba ndĩretire anjiyĩre kũrĩa ndĩrarĩ gathanjĩ. Na no ndĩraragia na andũ, na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga mũno ũmahoere, ũmahoere, ũmahoere. Andũ othe marahũraga thimũ, ũi hoera ndĩ mũrwaru, na ngahoya na ndũngĩmenya. No ndĩrarĩtwo nĩ nda ndirahotaga kũrũgama, ndirahotaga gũkoma, ndirahotaga, ndĩrahanaga o ũguo. Wahihinya mwena ũyũ ndeturire, wahihinya mwena ũyũ ndeturire ngarigwo kana nĩ acid kana nĩ ndũ, ũhoro ũcio ũraritũha mũno. Na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũraritũhire nĩ hararĩ na mũthuri mũrata wakwa tũraragia nake ũrokĩte kũndora ũgwĩtwo Mathu Survey. Ndĩramwĩra Mathu niĩ ndĩirwo nĩ nda ona ngari ndingĩhota gũtwarithia na ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ndĩraikara mathaa maingĩ mũno thiginĩte mũno ndwarĩte mũno. Ndĩrona rĩu ta ndĩ matukũ-inĩ ma Johana nĩ hĩndĩ Mwathani ũkũnjugĩra ũhoro. Ihinda rĩrĩa ndĩretanire nĩgetha ngĩrwo na ndĩra decide gũthiĩ thibitarĩ na ũngĩona niĩ ngĩ decide gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngoragwo ng'ang'anĩte biũ. Mathu nĩ harĩ tũtawa aranjĩrire, tũtawa tũtũ ndarutĩte USA na nĩ tũninaga gas kana acid na tondũ ũroiga nĩ haha ũguo ta tũmerie. Niĩ ndĩrakĩmeria tũtawa no kaĩ nda ĩyo ĩrakĩigua tũtawa. Mwathani arogocwo. Niĩ Reuben witũ aragĩũka arangĩra tũragerera thibitarĩ harĩa St Benedicta. Ta reke ngwĩre, ndũkanahũthie ũndũ wa Ngai. O mathaa marĩa twakinya, nda ĩratiga na ĩratiga gũtura. Ndĩrarigwo ĩ ndoka gwĩka atĩa gũkũ. Haroimũrũrũka gĩkundi gĩa atumia maranjĩra nĩ weka wega nĩ gũka gũtuona, kawĩrirwo twĩ gũkũ. Nĩ tũkũhũrĩte thimũ na twakwandĩkĩra twakwĩra mami witũ nĩ mũrwaru nĩ admitwo gũkũ, rĩu tũkwendaga ũtũhoere. Yaani Ngai akũhũthĩra ũguo nginya woka kuona our mom. Ndĩrarigwo ĩ aya maroiga atĩa. Hĩ, nĩ tũthiĩ ũkahoere mami witũ. Ndathiĩ kũhoera mami wao na nĩ mami itoĩ. Nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku Nĩ tũthiĩ ũmũhoere. Ndĩrahoera arwaru thibitarĩ ĩyo ta atano, no nũ uma mũrwaru? Haroka mũndũ ũngĩ, mũthuri, mwanake, aranjĩra Bishop, Ngai akũrathime. You mean woka kuona my dad? Onawe nĩ ũramenyire my dad e gũkũ? Ndũngĩmwĩra ca, ndũragaga mũndũ ngoro, ĩĩ nĩwe ngũkaga kuona. Ahana atĩa? Na ndiũĩ kũndũ e mũrwaru. Ndarĩ na ũru, nĩ tũthiĩ nyambe ngũtware, mũgathiĩ ũkona daddy hau, mũgakĩhoya. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, ũyũ daddy rĩ, ona itakĩmũĩ. Ũyũ daddy ona itakĩrĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wa gatatũ tũratũnganire nake akĩrĩra. Aranjĩra, haiya mũndũ wa Ngai nĩ woka? Woka kuona my sister? Ndĩrarigwo, ĩ rũrũ ruma rũgano rũrĩkũ? Na ndĩramahoyagĩra othe ngĩmoimagaragia ngari-inĩ. Rĩu ona Reuben ararigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mũthuri ũyũ rĩ, kaĩ ahenirie nĩ kũrwara e mũrwaru o ndĩmũgĩre tu. Ũhoro ũyũ rekei ndĩmwĩre ũkoragwo ũhithĩtwo, na nĩ mũhithe, rekei ndĩmwĩre. Ndagĩka-inĩ o ĩyo ndĩracoka, mũirĩtu ũcio aroka, mwanake ũcio aroka aranjĩra, nĩ weka wega mũno, Ngai akũrathime. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũhoere, nĩ twaheo rũtha, na ndathiĩ na gũkũ nja kũhũrĩra arata akwa thimũ, manengere 5,000, andũ aya moime, my, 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 my brother oime thibitarĩ. Ndĩramũria atĩ 5,000 ĩĩ. Ima, na nĩ njũĩ bishop, ti wega kũhoya mũtungatĩri, no ona ũngĩkorwo wĩna 100 tũikĩrĩrie. Ngiumĩra ũguo ngũthiĩ ũguo thiũrũrũke ũguo, hũrĩre arata, tondũ ndikwenda andũ aya makome gũkũ, ndikwenda mũndũ ũyũ witũ akome gũkũ thibitarĩ, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Ndĩramwĩra ici 5,000. Kũneana 5,000 rĩ, niĩ ndĩroima thibitarĩ ona ndinona ndagĩtarĩ, ndatigire ndagĩtarĩ anjetereire raini-inĩ. Tondũ ũnyitũkagio nĩ maũndũ mamwe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ agocwo, rĩgocwo. Ũrwaraga na ũikagio rebo-inĩ ĩmwe nĩgetha ũmenye andũ maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũhoro mũnene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ ũngĩranyonire ira, wĩcirie ona nĩ ngũingĩra show hwaĩ-inĩ, ndũngĩretĩkirie, ũngĩroigire mũndũ ũcio nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona njĩra cia Ngai cia kũruta wĩra tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcitaũkwo, no wĩ thĩinĩ wa Roho nĩ ũrĩcitaũkagwo na nĩ ũrĩcimenyaga. Ũtũmĩtwo kũndũ na nĩ ũrang'athia. Ngai akarehe kĩũndũ gĩa gũtũma ũkinye kuo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra cia kũhunjia nĩ Ngai ũkũhingũra. Na tũkũhunjia kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno. Tũkũhunjia kũrĩ ruo ona kana kũrĩ maithori. Niĩ ndiretĩkagia nĩ ngũrara. Ndeno ndĩrahihinya ũguo. Kũhihia ndirahota. Ndwarire ndirahota kuga ũndũ. Ndirahota kwĩgarũra. No ona ngĩhunjia Jambo Radio, ndĩrahunjirie ndũgamĩte njikarĩte na nda ũguo na thĩinĩ. Nyitĩrĩire nda ũguo na ndirenda kũruta thauti ya mũndũ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahunjirie na thĩna mũingĩ mũno, na ndĩrahunjirie na ruo rũnene mũno. No ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ ndĩreĩrire atĩ ũngĩona ngĩhunjia na kĩhunjio gĩgathira itahonete rĩ, anga mũrimũ ũyũ nĩ serious. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa, ingĩingĩra kĩgongona-inĩ, mbara ciothe nĩ arũaga. Mwathani arogocwo. Ndĩrona ona Ngai eho no anga ndarona ta araigua kana ta ndĩraturwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ ũrĩa Ngai arabangĩte igũrũ rĩa thibitarĩ ĩyo, kũrĩ ũrĩa Ngai araharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ acio. Acio nĩo mararĩ arwaru ti niĩ, acio nĩo marabataraga kũrĩhĩrwo mbirũ ti niĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai, tũhunjie na njĩra ĩrĩa Ngai ekwenda tũhunjie nayo. Tũtirĩ kĩhunjio tũkũbanga, rekei kĩbangwo nĩ Roho Mũtheru, no nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Ithuĩ no kwĩharĩrĩria tũkwĩharĩrĩria, no gũtua matua tũgũtua matua mega, ĩĩ Mwathani, nĩ twetĩkĩra ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra ũtũtongorie ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra kũhũthĩka nĩwe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩramakire no ngiuma thibitarĩ ndĩroimire thekete mũno ndĩrera Ngai nĩ ndagũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagũtaũkwo na njĩra ingĩ, na nĩ watũma ngĩe na hinya wĩra-inĩ waku. Ũguo-rĩ, o na gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩhaarĩrĩrio, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Ũũru ũrĩa ũngĩhaarĩrĩrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Na andũ aingĩ monaga kĩmũrimũ ta kĩu makoiga nĩ ataki ya ndaimono. To nginya ĩkorwo nĩ ataki ya ndaimono. No Ngai nĩ aũrehage nĩgetha egocithie. Ngwĩciria nĩ ndĩrakomete handũ na nga relax handũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhunjia tũrĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekwĩgocithia nayo, rekei egocithie nayo. Na nĩkĩo Paulo oigire, Ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩtũũre. Ndĩmũhoyagĩra wendo wa Ngai ũtũũre. Wendo wa Ngai ũngĩgĩa thĩinĩ witũ, gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Gũtirĩ wĩra tũtekũruta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrageithio nĩ andũ aingĩ, Akibishopu onawe nĩ ũkire thibitarĩ, Mwathani arogocwo. Akibishopu Mwathani arogocwo. Akibishopu Mwathani arogocwo. Ndigwĩciria he mũndũ ũrarĩ thibitarĩ-inĩ ũtanamenya ndĩrarĩ kũu. Mwathani arogocwo. No ũtũmĩtwo kuo nĩgetha ũhunjie. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha wohorane. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha warie mũgambo wa Ngai. Ũtũmĩtwo kuo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No ũtũmirwo na njĩra ĩrĩkũ? Gũtiramakania gatarũ karĩa gegũgũkua gakũringie mũrĩmo ũrĩa ũkinyie ndũmĩrĩri. Akorwo nĩ gatarũ ga kũrĩo nĩ nda, nĩko ũkũingĩra. Akorwo nĩ gatarũ ga kũganda magũrũ ũgathiĩ thibitarĩ, gagagũkinyia kũu, ũkona andũ angĩ agandu magũrũ tawe, no magakwĩra nĩ woka gũtuona ĩ, tũhoere. Tondũ Ngai he gatarũ karĩa egũtũkua nako, nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ndĩracokire gũtaũkwo ti ngari ici tũthiaga nacio, Mwathani arogocwo. Ti ndege ici tũmbũkaga nacio. Nĩ hinya na ũhoti wa Ngai. Nĩ hinya na ũnene wa Ngai ũkũhũthĩka njĩra o yothe ĩrĩa Ngai ekuona nĩ yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ũndũ ũcio ũrathomithia ngoro yakwa kũiganĩra ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũyũ Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrarĩ na kĩhunjio kĩega mũno kĩa werũ thĩinĩ wa Jambo Radio, na ũkaiguaga tarĩ we ũrehunjĩria. Ũguo-rĩ, ũremi witũ wa kwaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, wa kwaga kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩũgũtũgereria maruo-inĩ na nĩũgũtũgereria mathĩna-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũhetwo ihinda na nĩwe ũhetwo kanya na kamweke ga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndĩramenyire gatarũ gaka gaku no karware ũthiĩ ũgethe makanika. Na ũgĩthiĩ gwetha makanika, ũgakoraga hau nĩho wanyitũkĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twarahũke ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũũkĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩtĩirwo kĩũmbe, na tũtikwenda Kwaga kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũtikae kũgerera ruo-inĩ, mĩaki-inĩ, tũũkinyie na hinya. Rekei tũũkinyie nĩ tondũ wa kwamũrwo na nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro citũ, tũkorwo nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire no ti kũbocwo tũrabocwo. Tondũ kũbocwo nĩ gũikĩrio kĩmũrimũ ta kĩu, ũkabocwo ũgerere kũndũ ũtoima wa kũgerera, ũkabocwo ũingĩre kũndũ ũtoima wa kũingĩra, ũkagerera ruo-inĩ rwa ndagĩka nginya ona ũkarigagwo Kana hihi nĩ kĩrĩa, nĩ, nĩ ũndũ, nĩ ũndũ, nĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũrĩithi, arorĩithia mĩoyo itũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kanana, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithie, nga, nĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorũo marehanĩte na atumumu ao, na ithua, o na atumia arĩa me mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ kũrehe makarehithio andũ marutĩtwo ituri ciothe cia thĩ, marutĩtwo gathigathini, na Ngai ũyũ akoiga amacokererie, amarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Andũ nĩ mekũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, andũ nĩ mekuma ng'ongo na ng'ongo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Na andũ aya ithua, o na atumumu, na atumia arĩa marĩ mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Na andũ nĩ megũcokerera Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ nĩ mekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, o na arĩa tũteciragia ta mangĩgooca Jesu Kristo, Ngai ũyũ nĩ ekũmahonokia. Arĩa tuonaga marĩa mena Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ ekũmagarũra na amekĩre hinya, na andũ nĩ mekuuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, arĩa marathua, arĩa matarona, atumia arĩa marĩ mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre hinya wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ũhonokio wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ngumo ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩgerere moko-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ, nĩgetha ũkĩarĩrie kĩigue ũhoro wa Ngai, na ũkĩarĩrie kĩigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Namo moko maku wamambararia, ithua ici na cionje ici, o na itumumu ici, ciambararĩrio moko ikamũkĩra hinya na ũhonio wa Ngai. Na rĩu ciama fake nĩ igũthira, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Ngai nĩ anogetio nĩ ciama fake. Ngai nĩ anogetio nĩ andũ gwĩtua nĩ mahonio na ti ahonie. Ngai nĩ anogetio nĩ ahunjia gũtua nĩ mahonania na matirahonania. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, na nĩ mũkũmĩona, nĩ mũkũmĩtaũkwo, tondũ nĩ njĩra yonetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia, njĩra njariĩ mũno thaka mũno ya gĩtwari. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, cionje iria mũĩ nĩ cionje ciambĩrĩrie gũkĩra ciĩtware. Itumumu iria mũĩ, tondũ iria ihonagio tũtiũĩ nĩ irĩkũ, nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Itumumu iria ikũhonio, ihonio itumumu iria mũĩ, na iria mũtũũrĩte mũĩ rũgano rwao, atĩ ũyũ aciarirwo ũguo nĩ nyina na ithe e gĩtumumu, na nĩ arĩkĩtie kuona. Ũyũ aciarĩtwo ũguo nĩ nyina na ithe e kĩonje, na nĩ arĩkĩtie gwĩtwara. Ngai witũ nĩ agarũrĩte ũtungata wake, na Ngai witũ nĩ awĩkĩrĩte hinya mũno kũrĩ andũ arĩa meiguĩte na arĩa memenyete, na ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ haraya, ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ kũraya, tondũ Ngai witũ nĩ akinyanĩirie ũndũ ũcio. Ngai arotheria moko maya makwa, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwakwa, Ngai arotheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ nĩ ihinda rĩa ithua gwĩtwara, na ti fake. Mwathani arogocwo. Na ũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩonje ũrĩ wona kĩhonetio ũĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige gũtwara andũ agima kanitha-inĩ tũkoiga nĩ cionje nĩgetha matuĩke nĩ mahonio, nĩ tondũ wa gũkorwo we wĩ cloud puller, ũbataragio nĩ kĩrĩndĩ, ndũbataragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ekũreka hinya wake wonekane, tondũ Ngai ndarĩ econora, Ngai ndarĩ eyagia gĩtĩo, Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ ekũreka we ũkorwo na ũira atĩ kĩonje gĩkĩ nĩ kĩahona, na twathomaga nakĩo, twaikaraga gĩtĩ-inĩ kĩmwe nakĩo, nĩ ndĩkĩũĩ nĩ gĩa itũũra rĩakwa, na nĩ kĩoya mĩtĩ yakĩo kĩarũgama na kĩoiga Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti, ndekũbĩkwo rĩngĩ. Na hagĩkinya haha, Ngai egũkorwo aninanĩte, Ngai egũkorwo oraganĩte kũrĩ andũ arĩa matekũigua, kũrĩ andũ arĩa matekũgarũrũka, na kũrĩ andũ arĩa matekũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ ũhunjanĩrio thĩ yothe, ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre nginya ona andũ arĩa me ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na maigue hinya na mũgambo wa Ngai. Ithua nĩ igwĩtwara, na ti ithua cia kwĩyonji, ti ithua cia gwĩthuithia. Cionje nĩ igwĩtwara, na ti cionje cia gwĩtua. Mwathani arogocwo. Itumumu nĩ ikuona ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩirie wĩra warĩo, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩrekereirie wĩra warĩo, na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩarĩtie na rĩga confirm atĩ wĩra ũyũ wothe nĩwe Ngai ũgũkorwo akĩruta, na Ngai nĩ kũhũthĩra ekũhũthĩra moko ma andũ arĩa megũikara meiguĩte, rũrĩmĩ rwa andũ arĩa megũikara meiguĩte. Ũhonanio ndũkũrekererio gwĩ gĩthiri e wiki, ndũkũrekererio kwĩ mũndũ ũyũ e wiki, kũrĩ ũyũ kana ũyũ ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ, ũkũrekererio kũrĩ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte, kũrĩ kanitha ũrĩa wĩiguĩte, ti kanitha ũrĩa wĩtukanĩtie, nĩ kanitha ũrũgamĩte na ũkaigua mũgambo wa Ngai. Ũguo ihinda rĩa kũhunjanĩria nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwĩrana nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kwaranĩria nĩ rĩrĩ, na ihinda rĩa gũthagathagwo nĩ rĩrĩ. Jesu Kristo nĩ aikarire na arutwo ake keheri-inĩ, akamarutaga, akamathomithagia hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ mathiaga kũruta ndaimono makaremwo, na kũngĩ nĩ mathiaga makahota, na magacoka megũthĩte gĩthũri mũno. Roho ũcio wa mwĩtĩo nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ, tondũ arutwo onao no mahũndũkaga makenete, arutwo onao nĩ macokaga makenete, makera Jesu, ithuĩ-rĩ, kũrĩa ndaimono iratwathĩkĩra gũtwathĩkĩra, na nĩyo level ĩrĩa tũrĩ. Ndakwĩra niĩ hoyanagĩra, maitho ma andũ makahingũka. Niĩ hoyanagĩra, cancer ĩgathira. Ngai nĩ ekwamba acuce mwĩtĩo ũcio thĩinĩ witũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Nake Jesu akĩmacokeria andũ acio 70 atĩ ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha roho wa mwĩtĩo ũcucwo ũthire, nĩgetha roho wa mwĩono ũcucwo ũthire, nĩgetha tumĩranie ngoro wega na Ngai, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio, nĩgetha iheo cia Ngai ikĩrekererio ariũ na arĩ ithe witũ, itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, ũhoro wa kũhunjanĩria na ũhoro wa kuohorana, Ngai witũ nĩ aũrekereirie, Ngai witũ nĩ aũneanĩte, igũrũ nĩ rĩkonfamĩte, na igũrũ nĩ kũnina rĩkũnina waganu wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ, igũrũ nĩ gũthengia rĩgũthengia ũhinga wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ, igũrũ nĩ kweheria rĩkweheria anabii othe a mathara arĩa maturĩinaga andũ mĩrimũ, nĩgetha monio na mone hinya wa Ngai ũrĩa we, na mataũkwo nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa we, mamenyithio ũhoro wa mwaka wa Ngai wega, na mamenyithio ũhoro wa ũtugi wa Ngai wega, makĩyonagĩra na maitho. Na nĩ mariuga ithuĩ nĩ ithuĩ twaturĩinaga andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ magonye magũrũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andũ metue nĩ atumumu. Roho ũcio nĩ ũkũninwo na nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũcio wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩa guo, hinya wa Ngai ũrĩa guo nĩ ũkuonekana. Cionje nĩ ikũhona iria cio, itumumu nĩ ikuona iria cio, mĩrimũ nĩ ĩgũthira thĩinĩ wa andũ. Ũrĩa Ngai witũ abangĩte kanitha wake nĩ abangĩte, na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kanitha wake nĩ aharĩrĩirie, na gũtirĩ mũguĩ wa mbara ona ũmwe ũkũhota gũũkĩrĩra kanitha wa Ngai, ũkũhota kuorota andũ a Ngai, ũkũhota kũnina andũ a Ngai. Ona andũ a Ngai mageria kũragwo, mũtigetigĩre arĩithi, matiũragĩka ihinda rĩrĩ, matiũragwo ihinda rĩrĩ. Mũkuoroti nĩwe weyorota thire, mũkuonanĩrĩria nĩwe ũreyonanĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ndũmĩrĩri ici nĩ cia Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, ũhoti ũyũ nĩ wa Ngai, ũtorani ũyũ nĩ wa Ngai, na ũnene ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gũthikĩrĩria tũigue mũgambo wa Ngai, nĩ twarũthĩrĩria tũkona hinya wa Ngai, nĩmĩ citũ tũciendithie o kwaria hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ũguo andũ othe nĩ megũcokanĩrĩrio, andũ othe nĩ mekũrutwo ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩ megũka harĩa hinya wa Ngai ũrĩ. Thĩ ĩno yothe ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ũrĩa mwaneciria, thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thĩ ĩno ĩkũgayanwo nĩ Ũtatũ Mũtheru na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5 atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo Gũkena-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a Ithe witũ. Harĩrĩria ngoro yaku wega, harĩrĩria maitho maku wega, harĩrĩria rũrĩmĩ rwaku wega, mwĩrĩ ũyũ ũthagathage wega nĩ tondũ nĩkuo Jehova egũikara, tondũ nĩ hekarũ yaku. Ndĩrakwĩrire nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũrataũkwo na ndĩrona comment nyingĩ mũno atĩ igũrũ Johana ndarĩ hekarũ nyingĩ aronirio. Aronirio o hekarũ igĩrĩ tu, ya Gatũrũme na ya Ngai Ithe. Na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya gatatũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ĩrĩa ĩraharĩrĩrio gũthiĩ kũnyitana na hekarũ ya matu-inĩ. Ngai ũyũ arogũteithia, na Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Na nĩ wega ũtaũkwo na ũmenye atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtũgitĩra, gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, o na iria cionekete cioneki-inĩ, o na iria ihaarĩrĩirio nduma-inĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia ngoma, ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia kuohio barabara-inĩ, ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia gwetererwo njĩra-inĩ, cia gũtaimwo ũkaga gũtaimĩka, cia andũ kũnyitana moko makũng'aũranie ũkaga kũng'aũka, Hinya wa Ngai ũkonekana na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ona thimũ ici no irĩhũthĩka kũng'aũrania. Thimũ ici no irĩharũka, no irĩcimbacimbwo icimbacimbwo, irutwo maũndũ ma kũng'aũrania mĩciĩ, irutwo maũndũ ma kũharagania, irutwo maũndũ ma gũthũkia wĩra wa Ngai. No ndũgakue ngoro, eterera Ngai ũrĩa we, eterera Ngai ũrĩa we. Aruti a wĩra wa ũcio na eki maũndũ macio othe no marĩũka moko-inĩ maku na makwĩre Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩwe tũgũtungata, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie, o magĩĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, o na magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kũndũ, ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorũo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu, Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Mwathani arogoocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ maru-inĩ ma Ngai tũkĩrĩraga, nĩ tũgũtongorio gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩmũthaithaga, na nĩ tũkũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ, tũgere njĩra-inĩ iria nũngarũ wega itarĩ kĩndũ kĩngĩtũhĩnga, nĩ gũkorwo nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũndongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ngwenda kũgerera njĩra-inĩ ciaku iria nũngarũ, itarĩ kĩndũ kĩngĩhĩnga. Nĩ ngwenda kũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ, na njũĩ ici ikorwo itingĩnindania, tondũ nĩ Jehova ũndongoretie, na nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici, Nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ Jehova ũgũkorũo thĩinĩ wa rũũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ Jehova ũgũkorũo thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ, ũyũ ũkũgerera thĩinĩ waguo na ndũgũcine. Nĩ Jehova ũgũkorũo thĩinĩ wa rũũĩ-inĩ rũrũ, rũrũ ũkũgerera thĩinĩ waruo na ndũkũrindanie. Nĩ Jehova ũgũtwarana hamwe nawe, akũgeretie njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, na Jehova ũyũ akũgeria njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, ũthikĩrĩrie na ũigue, Ndereka wone thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai ndereka ũnyitwo nĩ mĩtandiũko ta ya kwa ngoma. Ngai ndereka ũtorio nĩ mĩrimũ. Ngai ndereka ũtorio nĩ mathĩna. Tondũ njĩra ĩrĩa akũgereirie nĩ njĩra nũngarũ. Njĩra ĩno akũhete ũhoro wayo nĩyo ĩgũkũgereria. Ũguo bata nĩ kumĩrania ngoro na Ngai na wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Ngai Wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Jehova. Wĩra ũrĩa ũtegũthira nĩ wĩra wa Ngai. Mabiacara maya mothe maitũ nĩ marĩthira. Makambuni maya maitũ mothe nĩ marĩthira. Manyũmba maya maitũ tũkomborithagia no marĩthira. No kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ ekũreka tũtorio nĩ thĩ nĩ Nĩ gũtũtoranĩria egũtũtoranĩria thĩinĩ wa thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga ikũmi ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Thĩinĩ wa Jeremia 31, Jeremia chapter number 31, verse 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muuge atĩrĩ, 'Ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkaamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia mbũri cia rũũru rwake. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Ta rĩu ũrĩa ũngĩhurunja kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Ngai nĩekũreka gĩcokanĩrĩrio o wĩroreire. Ũrĩa ũngĩhurunja wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai nĩekũreka wĩra ũyũ ũcokanĩrĩrio o wĩroreire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩratwĩra tumbũranĩre na tũheane ũhoro ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agũrũrũke. We wahurunjithirie kiugo kĩa Ngai. We waninithirie kiugo kĩa Ngai. We waninithirie mũciĩ. Bwana asifiwe sana. We waninithirie mĩciĩ. We waninithirie maũndũ. We waninithirie kanitha wa Ngai. We waninithirie andũ a Ngai. Ngai nĩ ekũreka wĩyonere ũrĩa acokanagĩrĩria andũ ake. Ngai nĩ ekũreka wĩyonere ũrĩa atangĩkagĩra andũ ake. We wahurunjithirie andũ a Ngai, nĩwe ũkũhũthĩka gũkamacokereria. Na nĩ ũkamacokereria ũconokete. Nĩ ũkamacokereria wĩnyararĩte. We wahurunjithirie mĩciĩ ya ndungata cia Ngai na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma IT, na njĩra ya kuga nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno ma ũtuĩria na ũthuthuria na ũmenyo, we wahurunjithirie, nĩ ũkũhurunjwo nĩ Ngai. Waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, Nĩ ũkũhurunjĩrwo rũciaro rwaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo ciana ciaku, nĩ ũkũhurunjĩrwo mĩciĩ yaku. No weigua na wĩmenya, o wee wahũthĩkire gwĩka ũũru, nowe ũkũhũthĩka kwanĩrĩra kuuga, Andũ aya nĩ andũ a Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. We wahurunjithirie, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie biacara cia andũ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjithirie mawĩra ma andũ a Ngai. Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũndũ ũcio abutwo wĩra? Wahurunjithirie nĩkĩ ũgĩtũma mũciĩ ũcio ũharagane? Tondũ ndũrĩ meciria mega, ndũkoragwo wĩ meciria mega. No kĩrũgamo wonekaga ta wĩ mũndũ kũrĩ, no wĩ mũndũ hatarĩ. Tondũ wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjithagia andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Wĩra waku nĩ kũhurunja ũhurunjaga andũ arĩa Ngai anyitithanĩtie. Kũu wandĩkĩtwo wĩra kũrĩ anake ũrahurunja, kũrĩ airĩtu ũrahurunja, ũramahurunja nĩkĩ? Kũrĩ andũ ũrahurunja ũkenda mabutwo wĩra no getha mathĩnĩke ũkene. O acio wahurunja, wĩmenyerere mũno rũciũ matigakwandĩke kana makwandĩkĩre mwarĩguo kana mũrũguo. Wĩrirage, ĩ rĩu ndahurunjithirie mũndũ ũyũ nĩkĩ? Ndaregire kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ wĩra-inĩ ũyũ nĩkĩ? Rĩrĩa okire moko-inĩ makwa niĩ nĩ kũmũhurunja ndamũhurunjire. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ mohĩgĩrĩire mũno mawĩra-inĩ, na ũngĩandĩkĩrwo mũndũ oke mũrute wĩra nake ũmũ train, ndwĩtĩkagĩra kũmũ train, ndwĩtĩkagĩra kũmũthomithia amenye ũrĩa ũĩ, tondũ wĩ roho wa kũhurunja, wĩ roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga mĩciĩ ĩmwe ĩna thayũ kana ĩna gĩkeno tondũ me roho wa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũgĩ wa kũhurunja na ũmenyo wa kũhurunja. Na nĩo mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ-inĩ moru. We ũhurunjaga, o nawe nĩ ũkũhurunjwo ihinda rĩtarĩ kũraihu. We ũtharũrũkanagia, o nawe nĩ ũgũtharũrũkanio. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga hunjanĩriai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ĩranai, cokanĩrĩrai, inyuĩ andũ a nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Isiraeli, cokanĩrĩrai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai arĩrĩrie Mũisiraeli wake. Ngai arĩrĩrie ũhonokio wa Mũriũ ũrĩa ũronekanire na thogora wa gũita thakame, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya Mũriũ gũtuĩrwo mata, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ ndamathia, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ athĩnjĩri Ngai na athamaki othe a thĩ. Na thutha ũcio gũkĩgĩa nduma nene, na makiuga, Ti-itherũ ũyũ oima Mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa tũrĩ, Ngai witũ no ekũgoocwo. Thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, Ngai wakwa no ekũgoocwo. Ngai wakwa no ekũgoocwo. Ngai wakwa no egũtĩĩo. Ngai wakwa no egũkumio. Bwana asifiwe sana. We wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria na amamenyerere, o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. O ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake, riĩra ngoro ici cia andũ a Ngai. Riĩra mũtumia ũyũ, riĩra mũthuri ũyũ, riĩra mwanake ũyũ ona mũirĩtu. Tiga kwenda kũharagania, tiga kwenda kũhurunja, tiga kwenda kũnyagania andũ maikare kando kando. We nĩwe ũhũthĩkaga. Na andũ arĩa mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maya ma kũhurunja, matikora, ndakwĩra matikoragwo na wĩ, matikoragwo marĩ agima hakiri-inĩ, tondũ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga nĩ caitani. Korwo no wĩmenye ũgimare thĩinĩ wa roho wa Ngai, ndũngĩhurunja kanitha wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ a Ngai, ndũngĩhurunja andũ macokanĩrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ manyitithanĩtio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega. Ona wona e mũnene kĩrũgamo, ona wona e mũceke kana e mũhĩnju, ona wona e mũkuhĩ kana e mũraihu, ndarĩ na wĩcirio mwega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũrutaga wĩra nao. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũikaranagia nao itũũra-inĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũrĩha. Na ndwĩthiĩ kũraihu ũtonete hinya na ũtugi wa Ngai. Na waga gwathĩkĩra Ngai, waga gwathĩkĩra Ngai, nĩwe ũgũthengio. Mwathani arogocwo. Na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ ekũreka wone kĩrĩa wendaga kũnina, kĩrĩa wendaga kũharagania, kĩrĩa wendaga gũthũkia, gĩkĩambarara na gĩgĩtũgĩrio nĩ Ngai. No ũbutithie mũndũ wĩra, no ũninithie mũndũ, mũndũ ũcio Ngai amume thutha, amume thutha, amume thutha, mwena ũrĩa ũngĩ ũkamũkora aikarĩire gĩtĩ onake gĩa gũthiũrũrũka. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria mathũku. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria matoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ikara wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, ikara wĩ mũndũ wendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere raini ĩno. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno, muuge atĩrĩ, Ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11, Nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa manatũkĩria hinya. Ngai witũ nĩatũrutĩte na agatũhonokia, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai witũ nĩatũrutĩte na agatũkũũra, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca. Ngai ũyũ arokũririkana, na ũmenye Ngai nĩakũnyitĩte na guoko gwake, agakũruta moko-inĩ ma thũ ciaku, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete, Ngai agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩagũkũũrĩte wee, tondũ wee nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ, Ngai nĩagũkũũrĩte wee Mũjakubu ũyũ, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũhoti, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũũgĩ, tondũ wee ndũratongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, ũratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩagũtigithũkanĩtie nao. Uga ĩmeni nene, tondũ Ngai nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ na ũmenyo, o na thimũ-inĩ ici, o na kompiuta-inĩ ici, na nĩkĩo ũrona ihunjio citũ ikĩũra na ikĩiywo na ikahainjakwo, o na thimũ ikĩiya na ikahainjakwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo. No Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũmenyo. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ maritiribaga thimũ ici makaruta maũndũ mwarĩtie mĩaka 10 mĩthiru nĩgetha mahũrithanie mĩciĩ, nĩgetha mathũkie kambuni, nĩgetha meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ aya aganu. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na rũgano rwaku rũru. Ngai nĩ agũkũũrĩte moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 Mũraini wa 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũũgĩ, Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie hinya, Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũhoti, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũngũra na kũndigithũkania nake. Ngai nĩ thengiũ. Ũguo ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai nĩ agũcugurikĩire na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ akuonekanĩire na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ arĩa othe magũkĩrĩtie hinya. Nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa othe magũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire ona maũndũ-inĩ ma IT kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta na kũhotanĩra moko-inĩ ma andũ arĩa othe mohĩgĩrĩire ũmenyo-inĩ wa ũhinga na wa kũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkanduta moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ nĩ kũruta kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩ akũrutĩte hau na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na betha, no Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao, na Ngai ũyũ agakũhonokia, na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno, na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, na ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai, na ndamũtiga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũtiga guoko-inĩ kwa ũyũ ũhonokanagia, na ũyũ ũmũhonoketie akamũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Ndaria ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megwathĩka marute gĩcunjĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa paybill number na account number cia kanitha. Ngai ũromateithia no maririkane. Aya Ngai ũtunyũkithĩtie, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma thũ ciao, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma geringero, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma oragani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma andũ arĩa matũthugundagĩra ũru, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na arĩa ageri ngero, tũtigithũkanie na arĩa athuthuria, tũtigithũkanie na arĩa mahotomagia wĩra waku, ona arĩa mahotomagia mĩciĩ. Tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathugundagĩra mĩciĩ ũru, mathugundagĩra Jehova ũru, mendagĩra andũ aku ũru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na widows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa Amen. Mũtikĩhũre ũtũrũmbũĩtie. Rũhĩ. Nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ we Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega ona inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atũkenie. Tũtirĩ twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa Kwanja nĩgetha rĩa na ithuĩ rendi. Rĩa wendo. Koguo Amen. singles na widows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũkagĩa na tũgakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanĩre na arĩa makenaga. Mũrathimwo Amen. mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na atumia Nĩ arĩa angĩ atumia aingĩ makĩheo ayo. Atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaa ingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩta Amen. inyuothe, Amen. twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tũmbarikishe. Abarikiwe, Amen. abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩ mũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na tiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, ndũngĩrũgama na mũthuri wene, wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra, agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14, twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7 at gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa Amen. Mũtikĩhũre ũtũrũmbũĩtie. rũhĩ. Nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ we Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega ona inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atũkenie. Tũtirĩ twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa Kwanja nĩgetha rĩa na ithuĩ rendi. tũtue rĩa wendo. Koguo Amen. singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũkagĩa na tũgakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanĩre na arĩa makenaga. Mũrathimwo Amen. mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia No arĩa angĩ atumia aingĩ makĩheo ayo. atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaa ingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩta Amen. inyuothe, Amen. twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumubarikishe. Abarikiwe, Amen. abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩ mũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na tiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru, no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, Ndũngĩrũgama na mũthuri wene, wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya atũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, bishofu agatũnyitĩrĩra, agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14, twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda, nĩndĩmwenda. Na mũthenya ũmwe nĩngamuona ũthiũ. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makarĩ host, na couples, young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩ mwĩtĩre, nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Haleluya. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgamĩrĩre. Nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ njũĩ ndigaine mbere ya maitho-inĩ maku na kĩrĩndĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ ona mũndũ ũkũrĩire mehia-inĩ mwathani. Njiguĩrĩra tha na ũnyamũkĩrie ndakaya. Ndigithũkania na mĩbango yothe mĩũru ya Caitani, ũndigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũĩrĩra na ũnyite guoko, ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ũrotĩo na ũrokumio mwathani. Ndetigithũkania na iroto ciothe cia ndaimono, ndetigithũkania na mĩbango yothe ya Caitani, ndetigithũkania na ũũru wothe Caitani angĩerekeria na kũrĩ niĩ na nyũmba yakwa. Mwathani thambia ũtherie nĩ tondũ we nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai ngĩenda gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona ngĩenda kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũhoti nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩa mahoya ma rũcinĩ mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩra andũ aku, no roho waku mũtheru nĩekũhũthĩra na anahũthĩra na no egũtũũra ahũthĩrĩte ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega Ngai ũngĩndua beca yaku nĩ ngũkena na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩ, nĩ tũtũnganĩte na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Na tũgomanĩte ho nĩ tondũ nĩ watwarahũra, tũgomanĩte ho nĩ tondũ nĩ watũũkĩria, tũgomanĩte ho nĩgetha tũnyitane moko mwathani na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũgomanĩte ho nĩgetha Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩtĩo mũno. Tuge wĩ Ngai na ndũcenjagia, na nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtũhotanagĩra. Wĩ Ngai ũtwĩkĩire maũndũ manene, wĩ Ngai ũgũthiĩ na mbere agĩtwĩkagĩra maũndũ manene, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ maũndũ ma mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ watũhe mweke wa gũkwambararia mũno, we Jesũ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe ũthamakagĩra gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩwe ũhetwo hinya na wathani wa gũkũ thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ wega we ũtwaranaga na arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani. Twakũririkania nĩ tũgomanĩte haha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Amwe nĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja, ona angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Mwathani Ngai tũthikĩrĩrie twakaya, twagũthaitha thaithĩka, twakũhoya tũhe, twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩĩrĩ ĩno yendaga tũikio mwaki-inĩ tũthire, nĩ tondũ ĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Ona maũndũ marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩkaga nĩ magũcambithia rĩtwa rĩaku. No nĩ twakũhoya wohore mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire ya gũtũthambia na gũtũtheria, nĩgetha ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Na wohora mĩĩrĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũthamaki waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra athuri aya, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, ona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mũrango, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ njũĩ thayũ nĩ waku, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mũthenya wa Friday kũrĩ itũũra rĩa Kawangware, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, Mwathani mahũthĩrie rũgendo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩa Kawangware, ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware, mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku. Na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku. Tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku. Mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩario ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga. Arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe cia hitho nĩ ũtũguũragĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kwarĩrĩrio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ njũĩ wĩna thayũ, nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo na nĩ warĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkoretwo na mbara nditũ, no ti kũrĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nginya kũrĩ we. Na ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ mohetwo, no Ngai witũ nĩ eharĩrĩirie gũtuohora na gũtwarĩrĩria Jesu Kristo nĩgetha tuohorwo. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai nĩ mĩnyororo mĩritũ. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mĩnyororo ya ũgo na ũragũri. Na niĩ ndĩkĩtie gũtuĩria na ngamenya wega, ũhoi wa mĩhianano ũcokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũgo na ũragũri na maũndũ maingĩ ma waganu macokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na thĩna nĩ tondũ nĩruo ruoĩkaine rũrũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wagwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Kalvarĩ, na nĩ njũĩ Jesu witũ nĩ ũĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrateng'eranio nakĩo nĩ Caitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire kĩ mwarĩ wa ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa service ya ira hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no mũtugi. Ona ya ira rũcinĩ ĩrarĩ na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa. No ngakĩgoca Ngai ngakũria atĩrĩrĩ, ta tiga gũtua ũndũ ũyũ ta mũtugo. Ĩĩ nĩ ma nĩ ũndathimaga, ta tiga gũtua kiugo kĩu ta mũtugo. Ĩĩ anga atĩa nĩ ũtũhunjagĩria wega, ta tiga gũtua ũndũ ũcio ta mũtugo. Toya ikinya akorwo nĩ ũiguaga. Ta tiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ mũingĩ wa gathagu, na ndiũĩ gathagua rĩu. Ta tiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ andũ. Ta ina rwĩmbo rũrĩa rũima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Wone atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtungata wa Ngai, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, no harĩrĩirio nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ wa meciria maya makwa, ona nĩ tondũ wa mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agũteithie mũno na agwĩke wega. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6, nĩgetha tũthomathome ibuku rĩa Jeremia na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũraririkana twatigĩire kana tũtigĩire Jeremia cigana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũhotani. Na nĩ ngwenda tũthomange, na nĩ ngwenda tũthiange. Nĩ ngwĩciragia rũcinĩ ngĩharĩria, ndeciria andũ matuaga Ngai nũ na Ngai nĩ kĩĩ. Na ũhoro ũcio wandanga meciria, ndona tũtitaũkagwo Ngai na tũtimenyanĩte wega na Ngai. Tondũ korwo nĩ tũmenyanĩte wega na Ngai, tũngĩmwathĩkagĩra nginya thakame itũ thĩinĩ, meciria maitũ, ngoro citũ, mĩarĩrie itũ. Tondũ Ngai nĩ mũnene. Menya Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũthamaki wa thamaki. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa igongona rĩake. Igongona rĩa Ngai arutire rĩa mwana, rĩa mũriũ. Na gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte ta rĩu. Na ũrĩa ũngĩ ũngĩarutire, ũrĩa ũngĩ warutire igongona rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Na igongona rĩa Iburahĩmu rĩtigĩtie hanini kũringana na rĩa Ngai. Ndũkamakio nĩ rĩa Jefitha tondũ nĩ rĩa mwĩhĩtwa. Nĩ igongona rĩa mwĩhĩtwa kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte, na ũmĩhingie maitho-inĩ ma andũ a Ngai makĩyonagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai thutha wa igongona nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Ciĩranĩro ciaku na Ngai nĩ ikoragwo na ũhotani. Na Ngai agĩkũgeria, agĩgwĩtia kĩndũ kĩrĩa wendete mũno, nĩ kuonania wĩ level ĩngĩ ũkinyĩte ya ũtungata, wĩ makinya mangĩ ũkinyĩte ma wĩra ũyũ. Na andũ arĩa mataũkagwo nĩ Ngai nĩo Ngai atũmanagĩra. Andũ arĩa matekũgia Ngai, na andũ arĩa matekũgia andũ a Ngai, na andũ arĩa matarĩ cii mũtũrĩre-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ me cii. Na nĩ nguonaga nĩ tũkuma cioho-inĩ ici nĩgetha tũtũmanagĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtuĩke arata ega a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na gũtũmanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ũndũ wa bata ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtũmanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wĩ bata. Na rĩrĩ, Ngai agũtũmanagĩra tondũ nĩ akwendete na nĩ agũthurĩte, na akoragwo agũtuĩte mũrata wake. Ta rĩu mũrata wakwa ingĩmwĩta thaa ici nĩ kũrĩ ũgwĩtĩka. Na njĩre nĩguo waiga bishop ĩke njũke. Ona kũrĩ na thĩna wa ngari egũtigĩrĩra nĩoka tondũ nĩetirwo nĩ mũrata, nĩatũmanĩrwo nĩ mũrata. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩa arata ake gũkũ mũhuro wa riũa. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ ũkwendwo ũmenye kana we wĩ mũrata wa Ngai kana nĩ gũtwarana ũtwaranaga na gĩkundi. Mwathani arogocwo. Tondũ no kũrĩ andũ marũmĩrĩire gĩkundi. Ithuĩ rĩ tũrenda kũrora kũrĩa andũ maingĩhĩire. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Jesu ndarĩ na ngurubu nene, arĩ na ngurubu ya andũ 12. Na nĩ amathomithagia mũno thiri cia ũthamaki wa Ngai na makamenya na magataũkwo. Nĩngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, na atĩ Jeremia 6, ũnjĩre nĩ kamũraini ga cigana, no niĩ nĩhumbũrĩtie nĩgetha tũtwarane nawe. Na nĩtũgwĩtĩkia Ngai, nĩtũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na nĩtũkũrĩthoma, na nĩtũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩgĩkinya gatagatĩ nĩrĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ, na maũndũ maingĩ mũno mega, na maũndũ maingĩ mũno mena ũrutani wĩna ũcamba, nĩgetha onawe ũtuĩke mũrutani mwega wĩna ũcamba kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya twaragia rĩ, nĩ mũnyitaga? No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũthikagĩrĩria? Maũndũ maya twĩkaga rĩ, nyonaga kĩrathi kĩa form 4 rĩ, nĩ marĩ kĩndũ metaga practical. Na practical rĩ, nĩ nditũ. Na ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa, nĩ ciagarũranirio mũno. Na rĩu tũtiramenya, no Ngai nĩ egũgĩtũteithia o ũrĩa kũragĩthiĩ. Ndiũĩ kana kiugo kĩa Ngai nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra na njĩra ya practically, nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra, nĩ ũgeragia gũkĩ-apply kũndũ o guothe. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga kiugo kĩa Ngai ũngĩkĩhũthĩra practically nĩ ũtonga mũtheri, nĩ ũmenyo mũtheri, nĩ ũtorania mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Gũtirĩ mũgambo ũtangĩkũruta ona irima-inĩ kũndũ kũriku mũno. Gũtirĩ kiugo kĩ haha gĩtarĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Thĩ nĩyo yathondekire ngugo nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo, na ĩgĩikia maũndũ mothe ngugo-inĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wĩkuo. Na tũũndũ tũingĩ ona ciugo imwe ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũcirora na ũgacikora. No ithuĩ ngugo itũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya ũteithio wothe ũngĩenda ũngĩngugwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩ ũkũwona. Hinya wothe ũrabatara ũngĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ ũkũwona. Ũtorania wothe ũrabatarania ũngĩingĩra mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũratwarana wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 na tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ tũkorwo twĩ hamwe, tũcoke kamũraini ka 8. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Itũũra rĩrĩ rĩrerwo rĩtĩkĩre gũtaarwo nĩkĩ? Rĩrerwo rĩtĩkĩre kũgũthũkĩrwo nĩkĩ kana kũgũtũkĩrwo? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũramenya we nĩwe itũũra rĩrĩ. Nĩ ũramenya we nĩwe ũrabatarania ũthikĩrĩrie mataro ma kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũtoĩ thĩ yerekeire yothe kũhingũrĩra ihiko cia arũme kwa arũme. Na nĩ ciama igũkorwo ikĩronchwo na ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũthamaki ũtoĩ. Na nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. Nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. No Jerusalem nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Wetĩkĩra gũtaarwo nĩ ũgũtigithũkanio na maũndũ, nĩ ũgwĩtigithũkania na nĩ ũgũtigithũkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mekũhunja thĩ yothe na makorwo ona matingĩteithio nĩ na mbeca cia thĩ matetĩkĩrĩte gũcaini document imwe, na bũrũri nĩ ũgĩire thĩna, na nĩguo mabũrũri maitũ twĩhokete ũteithio, na matingĩtarĩka ihinda rĩrĩ. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio. Ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Wĩmenye we na wĩtaũkwo. Tondũ Ngai ekũndeithagia gĩko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthegea na kĩrathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-inĩ, na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte tũkĩarĩtie. Na rĩu nĩ igũkinya handũ ona atungatĩri othe maciyũkie, na gĩgũkorwo kĩrĩ gĩko gĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩgĩkorwo kĩrĩ gĩko kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No we tondũ nĩwe ũratarwo mũthenya wa ũmũthĩ, tua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. We Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ekũirio ngoro nĩwe atĩa Jerusalemu? Ekũirio nĩwe kũhĩtũkĩria mawatho marĩa megũthondekwo na mathondeketwo ma thĩ na motion ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme wĩ igũrũ mũno na wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩguo ũgũkinya handũ ũtũme Ngai airio ngoro nĩ Jerusalemu. Nĩ ndĩrendaga kũrũgĩrĩra ũndũ ũcio tondũ ndĩronaga ta atarĩ guo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya kwaria, no ndĩrerwo nĩ mwene ũhoti rĩu nĩ hĩndĩ wĩna hinya wa kuga, na nĩ hĩndĩ ũngĩũmĩrĩria iboko. Ũgĩkinya mĩaka 70 rĩ, ũngĩgũthwo kĩboko no wĩtirie. Rĩu akĩrĩ guo wĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩrĩtie na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mekuoneka nĩ fashion na nĩ mekuoneka nĩ haki yangu. Light yakwa. Nĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera Tondũ nĩ maũndũ ma kũhingia ũrathi nĩgetha Jesu Kristo agĩre kanitha. We nĩwe ũgũtua matua. Niĩ nĩ niĩ ngũtua matua. Tondũ ndibatairio nĩ ũtonga wa thĩ. Mbatairio nĩ ũtonga wa matu-inĩ. No andũ arĩa mateng'agĩrĩra maciringi na thahabu na betha nĩ megwĩkora me hatĩka-inĩ ya maũndũ mamwe matangĩhota kwĩruta. Ngai arairio ngoro nĩ Jerusalemu nĩkĩ? Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩgetha ũrĩa wĩ igũrũ ndagetĩkĩre kũirio ngoro nĩwe. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtarĩka na gũthikĩrĩria Ngai nĩgetha Ngai ũyũ ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa watwĩtire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, ma kwambararia ũthamaki wa Ngai, ũkĩmenyaga Jerusalemu nĩ ĩgũthũkĩirwo. Na Jerusalemu mwene hinya nĩ aroiga nĩ akirie kũirio ngoro nĩyo. Jerusalemu mweneyo nĩ aroiga itũra rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Na nĩgetha Ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova Jire, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa ũyũ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Wakĩigua rĩ, wĩkaga atĩa? Warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ, woyaga ikinya rĩrĩkũ? Nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũ ũhoro ũkoimĩra gũtũ gũkũ? Mataro maya wamaigua rĩ, nĩ ũmekaga practically. Okorwo ũrarĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ũkoima njohi-inĩ, ũgeka ũndũ ũcio practically. Kana no kuga nĩ ũndathimaga, nĩ ũhunjagia wega. Kĩgathi kĩa ndaimono ti kĩega tondũ gĩtirateithia. Mwathani arogocwo. Kĩgathi kĩngĩ gĩkoragwo tũnini twitũ gĩtiratũteithia tondũ thĩinĩ witũ tũtireka ũndũ ũyũ practically. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ, wĩrĩre kiugo gĩkĩ, wĩmererie kiugo gĩkĩ. Gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku, kuma thĩinĩ waku, gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru, gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Ndigũkũhitha nĩ ndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngĩrĩrĩba, no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ. Mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩmo mekũnina thĩ. Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti. Na hĩndĩ ĩyo araika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti, ũririkane Iburahĩmu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai. Nĩ gũkuoneka, no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti, ya Iburahĩmu. Arũme itũũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ, nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate. No kwarahũka kwa Loti na akiuga ca, mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩgu ũũ. Na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu, tondũ nĩ kũhotha amahothire. Akĩmahotha kwa ngoma, akĩmahotha kũrĩ arũme itũũra rĩu. Akiuga na kaba muoe aya. No aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai. Kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũũra-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno nĩ ĩkũnũhwo nĩ mwene hinya. Tiga gwĩtĩa na indo icio wĩ nacio. Tiga gwĩtĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo. Tiga gwĩtĩa na ngumo ĩrĩa wĩ nayo. Wĩtĩe nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na mũkũmbi. Na nĩkĩo Paulo oigire ona korwo no ndĩtĩe niĩ no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona korwo no ndĩrahe no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai ndeithia ndarĩke nĩgetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ, mũthuri, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tetĩkĩra gũtarĩka. Mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. No twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩ we. Ndũgatue matua na gĩkundi, tondũ rĩu ona ikundi itirataũkĩka. Ona tũkĩmenyaga andũ amwe arĩa marĩ ikundi-inĩ imwe, ndũramataũka ũrĩa mekaga gwatuka, tondũ andũ nĩ matukanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtarĩka, tondũ ũira wa ma wetĩkĩra gũtarĩka nĩ ũkũhingũka maitho. Na warũthĩrĩria ũguo nĩ ũgũtaũkwo, waigua nĩ ũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũyũ nĩ ũnjĩkĩraga guoya mũno, tondũ ũngĩtua kwaramio, ũngĩaramio na njĩra nene mũno. Mĩhianano nĩyo mĩtheri ĩrambarario thĩ, na mabũrũri nĩ mekwambĩrĩria gwaka mĩhianano ya andũ arĩa marĩ igweta. Na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie rĩngĩ. Na nĩ mambĩrĩirie gwaka na ĩkarĩka na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tondũ Caitani nĩ ehithĩte gũgeciria andũ arĩa marĩ igweta nĩo marendwo mũikarage hau atĩ mũmaririkanaga, na nĩ mĩhianano ĩrambwo. Na andũ acio rĩngĩ marĩ igweta me gaturwa kanene mũno ũhoi-inĩ wa Caitani nĩ a Freemasons, nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩo marĩ igweta tondũ wa maũndũ marĩa magĩkaga mabũrũri-inĩ. No rĩrĩ, nĩ mũhianano wa mũhoi mũhianano wambwo thĩinĩ wa itũũra fulani. Nĩ mũhianano wa mũndũ wĩ igweta ĩĩ, no nĩ mũndũ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ atũteithie Jerusalem na twĩtĩkĩre gũtarĩka. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Tondũ nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Nĩ ũgũtigwo ũgegearĩte, ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, ũgĩciria we nĩwe kusema, ũgakora hatirĩ. Ũgakora hatirĩ. Ngĩciria atĩ tondũ ndĩrahunjĩria andũ igana, andũ 10, andũ 20, Atĩ rĩu niĩ, atĩ rĩu niĩ ndĩ kĩrĩa. Aca, ũgakora hatirĩ. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru. Ngai witũ ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru, ariũ na arĩ a ithe witũ. Maũndũ mothe nĩ megũthoronjanio, nĩ megũthogothanio, ona makĩgeria gũthoronjania kiugo gĩkĩ kĩa Ngai matiĩhota, tondũ gĩkĩ nĩ mwaki. Gĩkĩ nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru, ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Ta wĩcirie ũhoro wa ihoru. Ihoru rĩũkaga nĩkĩ? Ihoru rĩonekanaga nĩkĩ? Ihoru ũgũkira ihoru nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũgũkira ihoru nĩ tondũ meciria-inĩ maku ũreciria wĩ kĩndũ kũrĩ, no wĩ kĩndũ hatarĩ. Wĩ kĩndũ kũrĩ, no wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mabũrũri nĩ megũtuĩka maganjo. Mwene ũhoti arenda andũ moime ũthamaki-inĩ wa nduma megwatĩre muoyo wa gũtũũra. Mwene hinya arenda andũ matigane na mawaganu mao na matige gũikara mohetwo nĩ ndini ciao, mohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, matungate Ngai wa igũrũ, tondũ matũũra mao megũtũũra matatũũrĩtwo nĩ andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, na ũhoro ũcio bado no ndĩraigua kamũraini ka inyanya ti mũthiru, wĩkuo mũingĩ na mĩena mĩingĩ, na mĩena mĩingĩ mũno, tondũ ũhoro wa Jerusalemu gũkira ihoru. Hĩ, nĩ ũgwati. Ndĩna maũndũ mana marĩa Ngai arakarĩtio nĩmo maitho-inĩ maitũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ arakarĩtio nĩcio. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoi wa mũhianano, wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mĩhianano nĩ yambararĩte na ĩratherema ta mwaki wa nyeki, na ikundi nĩ ciĩyũnganĩtie na ikeyaka nyingĩ, no nyingĩ ciacio nĩcio ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ mawaganu ma ũmaraya na ũtharia marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na rĩrĩa Ngai aranjaragĩria ũhoro wa waganu, andũ nĩ mahũniĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ matongete, na ũngĩtĩkia andũ nĩ marĩte na nĩ manyuĩte. Ũkĩrora thĩinĩ wa Nairobi area na itũũra rĩrĩa ũrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie ta mĩaka 10 mĩthiru, na nderĩte mũthuri wĩtagwo Eric, ndamenistirwo nĩ Ngai ndĩ harĩa Nation Center. Akĩnjĩra nĩ wona matũra maya mothe ĩĩ twarĩ na Eric Wainaina na nĩ aririkanaga ũhoro ũcio na ũmũthĩ na akĩandĩka handũ. Nĩ wona itũra rĩrĩ rĩa Nairobi nĩ rĩkũgĩa na ũrĩi wa fashion. Ngĩrigwo ũrĩi wa fashion nĩ atĩa? Kũrĩa na kũnyua nĩ gũgũkorwo kwĩ igũrũ mũno, na to gũkũ thĩ nĩguo ĩgũkorwo ĩrĩ na ĩtariĩ. Na ndakwĩra nĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Akĩnjĩra nĩ mũkageragia kũingĩra handũ gũkũ mũkaremwo nĩ mĩkawa kũingĩha, tondũ mbeca cia ũici nĩ ikuongerereka, mbeca cia mawaganu nĩ ikuongerereka, mbeca cia maheni nĩ ikuongerereka. Ngarigagwo atĩ mĩkawa, arabu rĩu mĩkawa. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio mũrata wakwa, ngĩmwĩra nĩwona gũkũ guothe mwene ũhoti aranjĩra gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri, mwene hinya aranjĩra gũkũ guothe gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri ya ikeno ĩtukanĩte, tondũ andũ megũikĩrio roho wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa na manyua na mahũna, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, roho wa ũtheri ũkaingĩra mũno, ũkaingĩha mũno. Ti aingĩ mathiaga ũmaraya-inĩ kana ũtharia-inĩ matarĩte na matanyuĩte. Mwathani arogocwo. Irio nĩ ipurĩte pati nene mũno ya gũkorwo igĩthatia na igĩthahia wĩra wa Ngai. Ona Isiraeli marĩa na manyua mahũna makanarĩrie Jehova. Mwathani arogocwo. Ngĩarĩrio ũhoro wa mĩkawa ũrĩa ĩkũingĩha na ũrĩa ĩkũingĩha na ĩingĩhe na ĩingĩhe, na ngĩrwo na ndĩrĩ moko-inĩ manyu. Ngĩra Eric na Ndero, mĩkawa ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, ĩ moko-inĩ ma ageni, na megũka na mĩtugo yao ya ũndũire. You see, maũndũ mangĩ ona by then ũngĩaririe rĩ ndũngĩaiguirwo, ũkũrigwo atĩrĩrĩ gaka nako kamũndũ gacekeha kaira nĩ thĩna rĩ nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Irio metha-inĩ nĩ njega andũ makĩrĩa mehokete Ngai, no nĩ kũrĩ irio irarĩrwo nyũmba-inĩ cia ageni cia mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ ma ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Jesu mũrũ wa Ngai, na hau nĩho andũ matendaga kũigua na kwĩrwo. Andũ mendaga merwo nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, ĩĩ kwanja we rĩu wĩ mũtorania, we wĩ ndungata wĩna kĩheo kĩa ũnabii, ũrakĩroria nakũ ũtehokete Ngai. Iheo cia Roho Mũtheru rĩ twaciagĩire handũ thĩinĩ witũ. Matunda ma Roho mothe kenda twamagĩire handũ thĩinĩ witũ. Githĩ ti Ngai atũteithie twĩtĩkĩre? Mwathani arogocwo mũno. Andũ mendaga ũguo. I see somebody somewhere within 4 days you are going to America. Maũrathi meho nĩmo twendaga, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ thĩinĩ witũ. Kũrĩa na kũnyua gũkonekana na gũkaingĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ, thakame. Thakame nĩ ĩitĩkangĩte thĩ ĩno mũno. Ũgakora mũthũngũ nĩ aroraga mũndũ mũirũ, mũndũ mũirũ nĩ aroraga mũthũngũ, mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũroraga mũhĩrĩga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ ĩitĩkĩte mũno, na sana sana andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo mũno, aingĩ nĩ maherithĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũcio no ũragani. Na andũ magacoka makendio rigithathi. Makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue no nginya ũtuĩke mũithĩramu. Na moka o gũkũ nĩgetha marĩe na manyue matiracimicagwo gũkorwo marĩ akristiano, maikaraga o ũguo na ndini ciao. Ũguo Jerusalemu wona yetĩkĩra gũtarwo, Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte na mangĩ maritũ. Thĩ ĩno ya Ngai ĩna ũgĩ wa gũgũcenjia we wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũtumia, wa gũgũcenjia we wĩ mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩ ĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana, tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Hĩ, nĩ maũndũ maritũ ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari, aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndũgũ na maitũguo ti ũhoro, gũthondeka ndũgũ na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndũgũ na mũrũ na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndũgũ na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalemu wetĩkĩra gũtarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ, na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai. Mathĩna mangĩ tũrona ariũ na aarĩ a ithe witũ ti ma kawaida, nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo ĩĩ, waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe ĩĩ, nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe, na we warora rĩ, arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. O Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ, ithuĩ Jerusalemu ĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wa ũhinga. Uma ũhinga-inĩ, nĩ gũtarwo ũratarwo, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ, I, ndingĩhutĩka. We, hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi, nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ, ũmũndũ, ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩ ũirĩtu wa ũcamba. Ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme wĩ mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ, na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maroina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa 9, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makahaarwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio ta hũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti mwathani agocwo, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Ithuĩ tũtiratigirio nĩ COVID. Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na warora ũkona anga nĩguo. Matigari rĩratigia. Rĩtwa rĩrĩ, we rĩ igũrũ ĩ. Rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo. Rĩna mũcamo ĩ. Ona mũhunjia okĩra, akore na hinya wa mwĩrĩ. Na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena COVID na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari. Na akona nĩ matigari. Hey. Bwana asifiwe sana. Ai, ona we ũkiugĩte wĩ matigari, ndwarie ma na tũhonoke ithuothe tũkiugĩte twĩ matigari ma Jehova. Ithuĩ rĩ, ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona gĩthirĩ haha ũguo ũkamenya gĩthirĩ nĩ matigari ma Jehova. Ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jane rĩ, wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Ma Jehova. Nĩ kiugo kĩ igũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩ igũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. He. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova. Atĩ nĩ kũharwo makaharwo. Ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũharwo makaharwo ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ, ai, ti matigari ma Jehova. Ona airĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ, mamĩtaga girls talk, makĩrĩa indo ciao na makĩnyua njohi ciao, maroiga no matigari ma Jehova. No mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ, ti ya matigari ma Jehova. Anake matũnganĩte kana athuri matũnganĩte makĩrĩa na makĩnyua, na makĩnyua njohi ciao na magĩka mĩkĩre yao ya maũndũ, maroiga no matigari ma Jehova. No ciĩko rĩ, ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ wakĩmenya ithuĩ? Ai, ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ, ta mareciria ta ĩthirĩte. Andũ mareciria ta ĩrathirire. Ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ, ai, tũtikorwo tũrathiĩ twĩ matigari ma Jehova. Heo kĩndũ. Metha nĩ ĩgeme, metha ĩgeme kũgema. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova, mwendia nĩkĩ? Mwendia, ko tarenderia matigari? Nĩkĩo maandĩko maroiga matigari nĩ kũharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ ũmaraya-inĩ rĩ, mareĩtwo matigari ma Jehova. Arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme rĩ, nĩ matigari ma Jehova. Tondũ mareciria COVID nĩyo ĩragĩrĩte andũ ĩtigie arĩa Ngai endete. Ndiũĩ andũ marataũkwo atĩa. Ngai nĩ atũteithie gũtaũkwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Ai, ithuĩ atikĩrĩ ithuĩ kanitha wa matigari. No nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda. Nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Nĩwe ũiyaga mĩgũnda, wĩ mũici wa mĩgũnda. Wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda, kũiya mĩgũnda ene. No ũkĩaria athuri, no akamenya ithuĩ twĩ matigari ma Jehova. No nĩ marĩa matigarĩte maiye atumia ndigwa mĩgũnda. Nĩ marĩa matigarĩte nĩgetha magane. No Ngai aroiga matigari maya nĩ kũharwo makaharwo tondũ nĩ marĩa mareka kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩ matigari ma mwena ũrĩkũ? Mwene kũhara angĩũka kũhara rĩ, no wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũtuĩke matigari ma wĩra wa Ngai. Rĩu no ũrabatara, ona no ũthiĩ ũkore mũndũ akĩyaragĩria tondũ etĩkĩtie ũguo nĩ matigari, matigari, ona tũtigĩtie kũrutĩrwo rwĩmbo matigari, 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 tũ, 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 matigari. Rũkũinwo ĩ, ai, ai, nĩ ũkuona we. Ũndũ ũyũ wa Kenya we. Kũmona ũmonaga we. Bwana asifiwe sana. No maandĩko ma Ngai maroiga Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Andũ arĩa manathiĩ kahũa na manathiĩ gũtua kahũa, kahũa rĩrĩa ge kaingĩ mũno, andũ nĩ kũhũrũra mahũrũraga ũguo na nĩ matuaga marebe maingĩ. No rĩrĩa gahana ta gathirĩrĩkĩra gwatuĩka gwĩ kahũa karatuo mbũni, nĩ kũharwo kaharagwo. Ũgatua kamwe haha, ũgatua karĩa kangĩ haha. Nĩ twathiaga haha Anima na nĩ twathiaga gũkũ o haha njatha-inĩ makiu hau nĩ tuokaga kahũa. Na hĩndĩ ĩyo ka mũharano nĩ karĩhagwo goro. Tondũ nĩ kũhara kabegũ kamwe kamwe. Kamwe keruĩire haha mũtĩ-inĩ ũyũ, kau kangĩ gakeruĩra haha, na kau kangĩ ke mwena ũyũ. Ũguo tondũ nĩ gakũharwo rĩ, no nginya ũrĩthiũrũrũka kĩhũa kĩu gĩothe. Tondũ nĩ kũharwo. Kahũa ko kenyewe nĩ gathira, no karĩa gatigarĩte nĩ mbũgũ ĩmwe ĩmwe na nĩ gakũharwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo mwene wĩra ekũhara. Tondũ karoneka kabegũ kamwe haha, kau kangĩ gekũna. Karĩa karaigua uge wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ĩyetagwo ndaramwaka. Ndaramwaka nayo ndĩakoragwo ĩ nyingĩ mũno. Na nĩ yarĩhagwo wega. Aya nĩ andũ a Kĩamũmbi aya. Na kũu nĩ moĩ ũhoro wa kahũa. Bwana asifiwe sana. Ona mbũni ciarĩ o thĩna wacio. Ithuĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno. Na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahũa. No nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma. Na ngĩkora rĩmwe gakwa nĩ kaiyĩtwo na niĩ ngĩiya na ndioririo nĩ mũndũ. Tondũ nĩ ũru mũno ũtuĩte kahũa gaku marebe merĩ, mabiũ biũ ciringi mũgwanja na thumuni, mũndũ agoka akoya na nĩ mũthenya mũgima. Ithuĩ twarehagwo irebe 350. Ciringi ithatũ na thumuni. Na karebe kau konekaga ge kanini no kangĩ kaihũra. Nĩ ta gakoragwo, ndimenyaga gakoragwo na kĩ. Wonaga kahũa wĩna kaingĩ no irebe ũgakoraga kaihũra kamwe. Ndiũĩ karebe kau gakoragwo na kĩ. Na nĩ kaiyanagwo mũno kahũa. No ndakwĩra mwene wĩra nĩ kũhara ekũhara. Wĩte matigari no ndũĩ kana no ũharwo na ũiguo harĩa hagĩrĩire nĩ mwene wĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiũĩ irebe rĩu rĩakoragwo rĩhana atĩa, rĩtiihũraga narua. Bwana asifiwe. Kũu kahũa-inĩ gũtiendaga mũndũ mũkĩgu. By then meciria macio gũtiendaga mũndũ mũkĩgu. Inyuĩ rĩu mũrĩ akĩrĩio, ithuĩ gwitũ rĩu nĩ kahũa. Bwana asifiwe sana. He, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ moimaga kũndũ kũraihu. Atĩ ndahũthĩrire ũgĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na no ũgĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tondũ rĩu gũcoka rĩu ũinũke wĩ mũhũtu, na we nĩ ũthire we nĩ wĩrutanĩirie wathiĩ kahũa. Watua harĩa wakaiga tondũ gatigagwo na thutha rĩ. Na nyonaga tarĩ nyabara icio ciaiyaga kahũa. Ciakũrora ũguo ciona ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ, igatũranĩra na ka mũtumia ũrĩa me ndũgũ nake ũtuaga kahũa kũu. Na we ũraiya tu o ũrĩe keki ũinũke. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ kũhara ekũhara matigari make. Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ. Ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie, ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio ta hũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ, ciekĩrwo kĩondo-inĩ, ciaharwo ciekĩrwo kĩondo-inĩ, mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa egwĩka nacio. Nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai, no ciĩko ciaku reke ikinyanĩre ariũ na arĩ ithe witũ, reke ikorwo ci njagĩrĩru, ti matigari ma kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ, nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu ma gũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndaci mathiaga ihinda rĩigana atĩa? Me igũrũ, me igũrũ ciakeherio. He hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta. Ndĩrarehane nayo ũrĩa yambagĩrĩria, ndĩrarehane nayo ũrĩa yũkaga, na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ. Ndĩrona haiya, ĩ ti itherũ andũ nĩ mathiraga. Ona matikaraga mũno marurĩte. Rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ program ĩyo. Ngai nĩ na ndũkamĩgwete. Niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere. Bwana asifiwe sana. Ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo. Ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo. Ũkona hiya nũ warĩ na programu ĩyo, nũ warĩ na wĩra ũcio, nũ warĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩokire thĩ, nĩariganĩire, athengetio, athengetio, mathia mathengetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩkwĩra mweri wa gatandatũ ũkoragwo wĩ mũritũ na ũkoragwo wĩ wa kũruta magongona ma kũgacĩrithia ikuũ cia mweri wa kanana, na andũ no makuangaga we. Na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana kũra. Reke ngwĩre ona tiga maũndũ maya ndĩmaragĩria kĩgongona-inĩ, niĩ ingĩkoragwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mikaya wa Imra, hũrĩtwo makobi na ngaikio kanyũmba ke nduma nene ta ya gĩkuũ. Tũkũhota gũtuĩka nĩ ũĩ kana wĩ mĩbango-inĩ ĩyo. No tondũ roho wa Ngai nĩ aguũragia ariũ na arĩ ithe witũ, thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Na nĩ ũĩ, he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ ira, na nĩ ũgũkiria kanua we. Kanua kau wĩnako ti kega. Nĩ ũĩ andũ a Ngai nĩ marutagwo gũkira na kwĩrorera maũndũ. Ũkaigua, ũgakira ũkerorera, ũgeterera ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na wa waria rĩ, ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũgima mũno na ũgateithia kĩrĩndĩ. Mwathani arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Na rĩu maũndũ marekĩka maitho-inĩ. Ndakwĩra hoya-ĩ, na ũthaithe Ngai-ĩ. Ĩno ĩ birthday yatuirwo igongona na rĩambĩrĩirie tarĩ itherũ, tarĩ itherũ, tarĩ itherũ, tarĩ itherũ. Na nĩ ngũririkana ihinda rĩa mĩaka mũgwanja mĩthiru nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio. Haiya, birthday rĩu ũngĩaga gũ celebrate nginya cũcũ wanyu nĩ egũkũria ko ũtararirikana ndĩna mĩaka 90. Cũcũ wanyu nĩ egũkwĩra I'm turning 90. Nĩ ũrandehera kĩheo. Guka wanyu nĩ egũkwĩra nĩ hĩndĩ araturn 96. Ũmũtwarĩre kĩndũ arĩe, rĩu ena hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani arathiĩ akĩongagĩrĩra ikeno meciria-inĩ ma mũndũ nĩgetha athiĩ ariganĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na ti ũru gũgĩ celebrate birthday, no tacokia meciria na thutha. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũ celebrate birthday rĩ, ĩgatwaragwo irabu-inĩ, ĩgatwaragwo nginya na makanitha-inĩ, ĩgatwaragwo nginya mĩciĩ-inĩ. Ta rora premature death yambĩrĩirie ha. Oh, gĩthiri ũraturn 29. Na thutha ũgĩkinya mĩaka 40 ũgũkorwo ũrũgamĩtie kanitha wa Ngai, ũkoragwo mbere. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora premature death yambĩrĩirie ha wega thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo. Ndona Grace Roma nĩ aria ũhoro wa baby showers. Ciĩkuo ciana iragũrĩrwo na rĩu ciĩ nda na ikainĩrwo mũno. Nĩ magongona ma ikeno ma kũriganĩria andũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ nĩ ũgũtũnina. Na nĩ wega ona gũ celebrate birthday, no nĩ ikorwo i mahoya. Githĩ ndũrona gĩkuũ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai birthday ya Herode? Yarĩ ya Herode kana yarĩ yao? Yarĩ ya mũrũ nao? Ta ndirikaniei. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahoya maingĩ marabatarania. Mwarĩ wa kairĩtu gakĩinĩra mũthamaki wega, gakĩũria kĩrĩa ekwenda kũheo, gakiuga reke nyambe ngorie mami. Mũndũ wa Ngai akuire birthday, hau niho tũtakinyĩrĩria matukũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtongoria na Ngai arotũteithia. Ikuũ ikoneka cia iheo cia Ngai nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haiya, kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. We Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũhoei Ngai atũteithie. Na ũmenye kana birthday yaku hena mũndũ ĩkũraga mũndũ wa Ngai. Na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai, ũmenye ũgũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena, tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ ma-occasion-inĩ maya. Nĩ kũrĩa tu na kũnyua. Nĩ ta kũrĩa kũrĩa kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rĩbũ ĩyo nĩyo tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau nĩho tũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday. Na nĩ mũĩ nĩ tũkũbataraga, nĩ tũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday, no niĩ nĩ kũrutana ndĩraruta. Wa kũigua eke atĩa? Aigue. Wa kũnyita eke atĩa? Anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makahaarwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio ta hũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ihiko cia arũme kwa arũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Hũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 10. No ingĩkĩarĩria, ta thikĩrĩria, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No woneke kwarĩrio nĩ Ngai na akumbũrĩre ũhoro no mũigue. No ũcio ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩarĩria, no ũcio wĩna ngoro njega ingĩarĩria. Ĩ nũĩ andũ aingĩ a Ngai me ngoro njũru mũno na ngoro nditũ tondũ wa gwĩtua special. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mendaga marikogwo na icũ mũno. Oi, Ngai njeherie rebo-inĩ ĩyo, ndikanakinye Mwathani, ndũkanareke nginye, tondũ ingĩkinya spirit ya pride nĩyo yambagĩrĩria kũingĩra mũndũ kahora kahora. Andũ aingĩ a Ngai matiretaũkwo, maraikĩrio karoho kanini mũno ga kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtũgĩrio, kwenda kwambarario na marĩtwa ma bata manene. Ngai no atũteithirie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Warĩrio ũhoro nĩ Ngai ũyũ na wĩtĩkĩre kũmaigua. Ngai arotũteithie. Ta nĩ ũkarora nginya introduction ya ma pastors, bishop metĩtwo handũ mathiko-inĩ kana mathiĩte handũ mathiko-inĩ, ũthikĩrĩrie kwĩrwo ma bishop marũgame, ma pastor marũgame. Njĩtagwo honorable archbishop, light reverend. Na nĩkĩ gĩtũmaga tũtiĩtagwo left? Gũtirĩ anga left, left ũguo. Ndiũĩ left ĩkĩũragio kĩ. Othe njiguaga nĩ right, right, right. Nĩũĩ right nĩ kĩ? Nĩ gwĩtũgĩria ta harĩa Jesu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makĩaga gũtaũkwo. Kĩaheanĩirwo kũndũ kũraihu nĩ ithaga rĩa ngoma rĩu tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithaga rĩa Caitani tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ na ndoiga rũcinĩ. Guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩ Jesu ũikaraga ho, mũthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gwĩtwo light, right honorable. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ aikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Ũthamaki ũrĩa tũthaithanagĩrĩra ũtukũ na mũthenya harĩ Ngai ithe ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Nũ ũyũ wetwo right nĩ tondũ wa kĩgongona? Kaĩ ũkĩiganaine na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Kaĩ ũkĩiganaine na ũrĩa watũkuĩrire mũtharaba-inĩ? Githĩ ona Petero ndoigire niĩ mũtikanyambe ta mwathani? Petero erire thigari ndamũthaitha mũtikanyambe ta mwathani. Nyambai nyinamĩtie mũtwe ndingĩenda kũiganana na ũyũ wanguĩrĩire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ twendaga gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo light. Amen. Nĩ njũĩ to ũkorwo nĩ ũreharĩirie kwĩĩta light Stanley Monye na Mũgũti Stephen. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩhithe kĩheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na kĩu no hũrĩrwo thire. No na ingĩgũthwo rĩ, githĩ ndiugire kangoiga rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tondũ andũ othe moĩ ũguo. Na ũngĩgeria gũcenjia thĩ, nĩkĩo ũiguaga Paũlũ erirwo ũyũ oka kũhunjia Ngai tũtoĩ. Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paũlũ waciruta nakũ? Rĩu ningĩ ũhoro wa right hand waruta kũ mũtungatĩri? Ngai ici cia mũ-, ai, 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 Paũlũ. Itũra rĩa Athene kwarehete thĩna ĩ. Kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ ndinakiuga ndũgetwo. No niĩ rĩ, taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ, njĩta gĩthire wa ndigũri. Na nĩ ũĩ, matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Ũngĩtega gũtũ rĩ, ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtega gũtũ, nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra. Na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro, akwĩra nĩ wona ĩ. Kinya rĩngĩ ũka enjoy. Gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkaigua wega mũno gũtindania na ũrĩa wagwĩtire. Ĩ nĩ ũĩ, kaba wage arata, no ũgĩe ndũgũ na Ngai. Ũkĩmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo, magakũmena biũ. Na nĩ ũĩ, niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũnyende, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndingĩgũthaitha ũnyende. Nĩkĩ arabu? Igũrũ rĩkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Kambĩni ĩno ĩngĩ ndĩreka ya andũ nĩ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Acio angĩ gũtirĩ handũ marokĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ Ngai ũroria atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũheo ũhoro ũyũ tondũ nĩ egũkũhe. Ngai nĩ egũkumbũrĩra thiri ciothe. Ingĩona ũrĩa aragia andũ makarigwo nĩ nakũ, no nĩ tondũ nĩ wonekanire. Mwathani arogocwo. Nĩ wonekanire ũheo ũhoro. Na Ngai arũthĩrĩria thĩ ĩno ona ũrĩa waganu ũingĩhĩte, aretha mũndũ egũkunũra matũ amũhe ũhoro. Ngai arondeithia nduĩke ũmwe. Thikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a bamĩrĩ gũkũnyarara kana gũkwarĩrĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ ta rĩu kau ona ndĩgatuaga nĩ ta tũmaĩ twa kũnyua tũhehu twĩna twa ici haha ũguo na mbarabu, ngĩkanyua na straw. Kahora na nĩ maĩ ũranyua na straw. Amen. Hallelujah. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Paũlũ oigire ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ti nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte, ti nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ ndigũri na waithĩra. Aca, we hena ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ agũtoranĩrie na wĩtĩkĩre kuonekana nĩgetha umbũrĩrwo ũhoro nĩ mwene hinya na wĩtĩkĩre kũũigua na kũũthikĩrĩria. We nĩwe Ngai arenda, we nĩwe Ngai athurĩte, na nĩwe Ngai arathura, na nĩwe Ngai amũrĩte. Nduonekane wĩherwo ũhoro, nduonekane wĩherwo ũhoro. Akĩrĩ kũũria aroria nũ ingĩkĩarĩria. Ngai arũthĩrĩria thĩ ĩno mawaganu marĩa marĩ kuo na ũrĩa kũhana, arakĩbatara mũndũ wa kũhe ũhoro. Nĩwona harĩa? Ĩĩ. Woi, thiĩ wĩre andũ akwa matigakinye irima-inĩ rĩrĩa. Nĩwona harĩa? Nĩndakũgurĩria ũrĩa hahana, thiĩ warie. Nĩwona kũrĩa ĩ, nĩ magongona ma ciana kũra mararutwo. Nĩwona kũrĩa? Nĩ magongona ma cionje mararutwo. Nĩwona harĩa? Arĩa nao maraharĩrĩria kũruta magongona ma ihuno kũrĩa marĩ mawodi-inĩ na ciana gũkua ciaciarwo. Ngai nĩ arabatara gũkũhe ũhoro na akũguũrĩrie. Nĩwona harĩa? Thiĩ wĩre andũ aya harĩa ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ gũtwetha aratwetha nĩgetha atumbũrĩre ũhoro na atũhe na twĩtĩkĩre kũmũigua. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua Ngai ũyũ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Atĩrĩrĩ, matũ mao me njika na matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrakwĩrire ngĩgeretie kweherera ũhoro ũyũ ũtuĩke nĩ wathira. Ũgakora ndĩrathiĩ kwaria ũhoro wa Jeremia 6 ngerwo ndũrĩkĩtie, tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kwarĩrio nĩ Jehova akũhe ũhoro no mũigue. Rũcinĩ rũrũ nĩ ũgwĩtĩkĩra, ndũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Uge niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra Mwathani, nĩ ngwĩtĩkĩra. Nyumbũrĩra ũhe ũhoro Mwathani, nĩ ngũkũigua. Tondũ Ngai hena maũndũ arenda kumbũrĩra andũ, kwĩna maũndũ Ngai arenda kũhithũrĩria andũ, no tũtironeka. Twĩ ikeno-inĩ, mĩkawa-inĩ, twĩ bikini night-inĩ, twĩ ladies night-inĩ, haleluya, twĩ mabirthday nginya ma andũ mĩaka 90, mĩhang'o ĩkĩingĩhio. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra mĩhang'o ya mabirthday yaingĩhio nĩho Johana akuĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩthira. Thondekai njĩra cia Mwathani, rũngariai njĩra ciake. Atĩ hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, we nĩ birthday ya mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. He, atĩ matũ mao me njika na matingĩnjigua, na atĩ ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra, maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Andũ maingĩhĩirio mĩhang'o. Ta rĩu mũkĩroraga Saturdays cianyu ciothe mũgakora nĩ njihũru. Anga nĩ tũrathiĩ kĩama kĩa bikini night, nĩ tũrathiĩ kĩama kĩa ladies night, nĩ tũrathiĩ girls to girls Jew trip, na nĩ tũgũthondeka gitũ na mũndũ ũgwĩtwo George Kĩarie na Steven, boys to boys night. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu ũguo nĩguo waingĩhire. Andũ makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Na Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ amũkunũre matũ amũhe ũhoro. Woi Ngai he ũhoro. Nĩ ngũũkinyia. Nĩ ngũũkinyia. Na wanjĩra ũrĩa ũkũnjĩra nĩ ngũkũigua mwathani. Ĩtĩkĩra tu kũnjĩra nĩ ngũkũigua na nĩ ngũgũthikĩrĩria. Nĩ ngwathĩka. Niĩ hakwa nĩ ngwathĩka. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyingĩ. Ĩ celebration ingĩ andũ makoragwo magĩ celebrate rĩ cia kũrĩa na kũnyua nĩ nyingĩ. Na ihũthagĩra mbeca nyingĩ. Rĩu ona wahota gũkora magĩcindana yaku yahũthĩrire mbeca cigana. Yakwa yahũthĩrire 800,000. Yakwa yahũthĩrire 1,000,000. Yakwa yahũthĩrire 50,000. Hey. Atĩ ndĩraharĩrĩirie birthday ya mwana wakwa andũ maramaka. Toiga andũ kũmaka. Nawe ũgakiuga andũ kũmaka. Ĩĩ nĩũĩ ndĩraharĩrĩirie birthday yakwa andũ marainaina. Toiga andũ kũinaina. Ĩ nĩũĩ nginya mũhunjia witũ nĩ arokĩte. Nĩũĩ nginya mũhunjia witũ nĩ arokĩte birthday yakwa. Nĩ arokĩte. Bwana asifiwe sana. Haiya. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũrũĩrĩre na atũhotanĩre tondũ mĩhang'o ĩngĩ ĩingĩhĩtio nĩ ndaimono. Nĩkĩo ndakwĩra tũtikoige nĩ tũroima haha narua na ndũgetĩkĩre kuona ta tũikarire ho mũno. Ndũkone ta tũikarire ho mũno. Ĩnũĩ mũrataũkwo nĩ mahinda na mathaa na njĩra ĩrĩkũ? Mũrataũkwo na njĩra ĩrĩkũ? Nũĩ ndũreyona we ta ũrahingia ũrathi na mĩhang'o ĩtarateithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ atorane hamwe na inyuĩ. Tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 na no tũgũthiĩ na mbere harĩa Ngai witũ egũtũteithia na twĩhokere harĩa egũtwĩhokera tũkinyie nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ Jerusalemu nĩ ĩtĩkĩre gũtarwo. Rĩrĩa andũ maracoka Ngai-inĩ, nawe nĩ hĩndĩ ũroima Ngai-inĩ ũthiĩ mĩhang'o na ikeno cia thĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene, birthday ya mũthamaki yoragithirie Johana mũndũ wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga.